because it's old school Thursday. You see, times have changed. Now they are more cautious than before. Caution ya thiko ici yoki tondu andu no tia kwihoka muno matuko maya tunekatia matuko maya turatura. Yes. Tani ona ciana ri ni wakora mwana as long as he is within society. Ni menya mwana ucio nothing bad will happen to them. Mwana sawa. Yes. Ena andu maramurora. Yes. Ani wera go mundu mugima ndacokagirio atia. Oguo ewe kahika no ekeritu kanini. Na there is no selectaga andu agima aria mwana waku gutia. Yes. Tondu tia ige magi hokeka. You cannot go and trusting the general public. Look matuko machiori. Ne wakoraga the child belong to the society almost literally. Onogia koria mwana andu hana torite ni wamuragia we waku wao. Witagwo atia? Wow. Tiga kurira. Kamau uria wa bushiri. Kamau uriku. Oh. Riu we wa ukugu. Ndo amamu. Yothomaga. Uthomagira ku. Muranga ai. Kero ndukinyete hai we. Kego muno yonge igwe akiari horo amuranga hai. Ko ne kwa ndoro ne ko gutwarithagia ngari riku. Iyo. Ya cukuru ucio. Why twaroko kwanyu. And then people used to trust each other. Matuko muno akorona no na kiundu kiria wikite muci, especially boy shout. Ukona uhaha ri ni ngutuo icaka ibuti. Ukona wewe tereirwo ni bara ya kiurago. Kwati ukiguira nyoko uga atiriri. Icio no cietereirie thoguo. Ukamenya the magistrate court ne ona cira ucio ni munene muno kuhando. Yes. Yauga riu no uthire mbere. Yes. Oya riu no tindikirwo igoti-inĩ na nene. Yes. Matuko macio niguo akora wewe curania ri. Ukona kaba gwithara. Of course you used to, you know, cluster kuri ungithara. No kirora kuri ungiurira ri. No amba nginya ukemeka kindu gitao lifestyle audit. Umenye kana ni mamba kwihunia. Aje gwika calculation cia kura kwanyu. Yes. Ni ngero ere ogerete. Yes. Eto ndo ikera ninge kurira mbara ya kiurago and then you go starve to death. Wathie Misiri. Yeah. No ka audit ginya their mannerisms. No ria mayukagia ke ageni. Yes. Toti mesio the oragira. Acha. And sometimes many times have changed. No akarastaga andu anyu. Yes. Tondu no kiuriire kwa andu anyu. Yes. And whether akorera kundu kuhonokia muno. Especially if you are an outlaw. Yes, because they will use normal procedure of repatriation. Etamu mundu etharite bururi-ini wao. Mundu atindikitwo. Orera bururi uri orero akanyito agacokio. Kuri arora. Yo. Tore kejerekire besije. Yone. Oka. Riu arora okona kwa mama Sam. Yes, na nowe duetwo. Kundu kou na matire kahi. Kundu kuo gweka atia. Kou ni kuo nguthie. Oka maumirira. Yes. Ugathundio rimwe. Yes. Andu ko bakorio niki. Iritho assume is a normal visit. Waikara muthenya wa kere niguo kurio ikakurathire atia. Ugakiheana. Ukauga you are a fugitive on the run. Or you are seeking political asylum. Na nigetha matiga kuhundure ri. Yes. Ukaibia rugano no kauga atiriri. Ni urahititio ni ruhiu gutu. Ati thoguo aguikeirie ruhiu. Yes. Na nigetha umenye ruhiu ru rari deliberately rukurage.
ukauga rwako misiri he kigongo ruratemire na gitire ho kana ukauga ruhiũ rwa kwĩtia rũraburithia mĩramba ĩno ĩrĩ na nĩgetha ũmenye cira waku nĩ wagũrwo rĩ waigua kaitho ũguo agũrũkire ũkamenya you have time. You have bought yourself some. You have bought your stay. Yes. Ukamenya bas. Okay, othere. Utokiena maundu maingi. We uruka ngo gukuri tukumenya na tukuthie ke. Na mucie. And sometimes mundu ni authamia keno. Etano. Mucie ucio. Seeking asylum. Wacha ro he. Ugathomera nginya ku political asylum. Kwajo giathire ukinya ndu. Wone watwarwo giathi. Ukerwo thura nguo. Ukamenya sasa imejipa. Yes. Nekia iga. Nekia munyonyo no wahia. Bururi ucio aihera. Ko batige na rĩngĩ. Wa Firauni. Wa Firauni wĩra wa kũrenga nyeki na maturubarĩ. Na kũrĩa marenge. Na jamio. Nĩmegwetha ngombo ĩngĩ. Ndakura kwĩ mũndũ wareragĩrwo kwa andũ ao ũguo. Wacha mũciĩ kwanyu maigua atĩ ũkoragwo kwa ng'ania. Mũciĩ mabatara kũigua atĩrĩrĩ. Yes. Nĩwonekanaga gwa tata guo. Yes. Ngũtũ. Yes. Bas. Nĩaikare kũu. Na nwana na hiena TV ya rĩrĩ. No kũra ũgweta ũcio waku atĩ no akũrage ũngĩcoka rĩ. Tondu nayo no agithiaga ũguo ũkahũthĩra your intelligence. Yes. Ũkoria mũciĩ nĩ mũigua ta magwetaga. Mũthee kwanja gũkĩũndũ kĩrĩa wekira rĩ. Ndingĩcoka narua. Mũthee arĩ ona mathata. Ona kira ũguo gatũũra ithuothe. Nĩũndũ wa kĩũndũ. Ukamenya ngũrio ndarĩ anina. Yes. Ukamenya kũu ndũgũcoka narua. Yes. Ningĩ tondũ gũkũ wĩ political asylum nĩ ũraria wega no gakoma tene rĩ. Na wakorire matarĩ kahĩ. Yes. Rĩu ũgĩtuĩka kĩhĩ kĩa mũciĩ ũcio. No, absolutely. Ona nĩ makinya andũ rĩu makagĩa ndũgamano. Atĩ nĩ matunyanire kĩ? Mwana. Yes. Macoka kũndũkana kwao. Yes. Magĩthi kũrua. Akĩrĩ. Na Brenda ona kũrĩa orera nĩ kũrĩa ũngĩhoya irua. Wĩ mwĩthari. Still on TBT. You see nowadays, entertainment today. On a drama na besa nyingĩ. Entertainment is readily available. Ukihota uko na access ya thimũ ya smartphone and a few bundles here and there. You'll be able to get entertainment. A lot of it. Yes. Global entertainment. Yes. Ajire thiko ici rĩ. Tiria ciarĩ cia tene. Ũrĩa ona atĩ nduka ĩrĩa yendagia TV. Yaroragia TV na nja. Cigabangwo hau. Mukamba mugatuĩka wow. Yes. No, I remember. No guo mundu amenya ari ukari kozi ya gicagi. Ukamenya oyo ndai na mweri guku. Mundu aina na ihinda rĩake rĩa gũcumba hau. Wakora nduka yendagia sanyo. Rĩu nĩ mwena nĩ gĩcicio ciroretio nja. Ciothe igekĩrwo cia niki? Ceceni ĩmwe. Idio ũrĩa na TV ta 50. Ukagegai. Ukona kĩndũ reno ino. Kĩndũ rĩkĩ. Yes. I don't TV cia mugongo. Hidio entertainment was wowing. Tondu we maica maku mothe rugongo nduri wona TV. Tiga rĩu TV tate akala. Nduri wona TV. And then again, agono wonete TV. Yes. Nduri wona TV nyingĩ. Yes. Ona wakĩigua rĩu nĩ ũkũhĩtũka biũ ngomi cia kwanyu ikarega pi. Igakwĩra rũgama kama. Na he andũ waikaraga hau. Nginya ene nduka maoka makũra. Webetoka hapo.
Nikuona tu. Makajia gwĩkũĩra ta wĩ mũici. Yes. You see, and then together menye even exposure was very low. Gutiri hĩndĩ ũngĩaingĩrire nduka ĩyo even to make an inquiry. Waikaraga nja, wĩrorere wĩ nja. Huko na andũ nĩ maingĩra mama. Yamane andũ mathi kũgũra TV. Mekĩrwo box ngai. Nĩo hau. Yo nĩrio mehana rũtara rwa gũcina nyama. Ngai aciru matiethia kwene kũrora kĩrĩa. Maria ndiro cienjoro. Marionagĩra TV kwa metha-inĩ. Ngai. No, we used to be wild because especially in the rural areas, no rural areas kwa higo kathutha ũyũ wa thitima. Thitima yoka icagi nyingĩ. Yes. Tena nĩ kwari no kunderu mũno wa kĩndũ gĩgĩgũkenia. Tiga maũndũ natural phenomenons. Like the wildebeest migration. Na mũkũnga mbura. The only time you would see actual color is when there was a rainbow. Tonaguo, most of them used to be very dull color. Yes. Gutiarĩ indo nyingĩ cia gũkũ-entertain. Acha. Bana. Anĩkĩo aiguana matuĩkanagia ng'ongo inya ũkonio mũbira. Yes. That was the only time you would get entertained. Yes. Kana mwĩke kaũndũ as a group. Rĩu mwathi mũkerorera timu ya Iego Montare. Makĩhũra kagi na nji ithatũ. Yes. Ukaigua wĩ sawa. Yes. And those leagues are still there. They are still there. Yes. But they don't have the pomp they used to have. Tena ndĩrakwĩra harĩa entertainment yokire rĩu kwarahũkĩra kidogo rĩ. Nĩ harĩa some shrewd people in Nairobi. Arĩa mokĩte Nairobi. Makagia business minds. Magũraga mũtibi mũconi wa mũgongo. Magetha handũ ndũnyũ-inĩ cia icagi-inĩ. Yes. Akahingũra kĩndũ gĩtagwo video. Na ciacokire ikĩrehe thĩna mũno video icio. No, in the venture icio nĩ ciacokire ikĩgĩa thĩna mũno. Yes. Na igĩcrash na provincial administration. Heavily. You see, video nĩ ũndũ andũ arĩa matoĩ rĩ. Nĩ mũndũ agũraga rĩu the VCR. Yes, technology yetagwo VCR. Ti atene ningĩ mũno. Video cassette recorder. Na TV. Akagũra rĩu thenema cia Fandem. Yes. Cia kara. Cia kara. Rũgongo no nginya ũngĩacokeirie andũ thenema cia kara. No mathũngũ maũndũ ũngĩoca na kũrũmĩrĩra drama. Tugotirie mũndũ ũngĩkĩria thenema hau atĩ na storyline. This better to oka uge, you kill my father. I kill you. Ha. Na hau no DJ Majiri. Yes. All right. Unashasha. Na nigetha rĩu as a marketing tool rĩ nĩ haigagwo speaker haja. Wewe jo Shamiru. Ũgacamirwo ũkaigua magacikĩte. Ũkauga kabande 10 ngora. Ma. Ũkarĩha 10 ũkaingĩra kũu ũgacemania na Rabu o hĩndĩ ĩrĩa aroherera kariboni kabandana ohaga. Ĩndĩ ũgũtũmĩtwo nduka. Yes. Ũkauga kĩrĩa gĩgũciarwo nĩ tũkuongithia. Nĩ tũkuongithia. Reke ndĩonire Fandem na Boro Yang. Yes. Na mũndũ ũgĩtwo Cynthia Rothrock. Yes. Na kabodi kaigagwo harĩa nja. Yes. Kandĩkĩtwo mĩkwa ĩrĩa ĩronanio. Kandĩkwo now showing. Nacoka. Yes. Na ũkandĩkwo ndiĩ kana yakoragwo ĩ Monday kana gwakoragwo ĩ Tuesday. Today special. Restoring. No igua andũ mendaga mbara. Ũkaigĩrĩra imiko rĩaku. Yes. Ũkĩrora Hulk Hogan na Shawn Michael. Magĩkimithũrana. Yes. Na ndĩrakwĩra icio den cia video ciacokire ikĩrehe kĩndũ gĩtagwo high immorality. Tondũ gũtiekagio thitima kũu thĩinĩ. Yes. Na nĩkĩo rĩu ciakĩracire na thirikari. Yes. Tondũ noguo kwagucagĩrio bangi. Tũcohi. And heavy teenage and early pregnancy. Ciaumaga kũndũ kũrĩkũ? Ciaumaga
kundu ku Tondu wakira mundu video karata wa muiki. And so actually, those are some of the people who introduced pornography in the rural areas. Very bad. Very horrible. Nĩkĩo wakora rĩmwe rĩu Shafa kana Sifu Yes. nĩ storm those dens. Yes. Na akaonda kũhingwo na andũ othe mainũke. Very fast. Nĩ mũndũ ũrĩa ũhingũrĩte hau akohu. Agaikio thĩinĩ. Yes. Tona andũ nĩ matuĩka rĩ muona thenema icio cia kara mũno rĩ. Mũgatuĩka agitated ũgakora kwĩna mbara mũno itũra. Because you all think you are Sylvester Stallone. And Arnold Schwarzenegger. What a sauce in nigga. Hey. Really, Yaga? Yes. No, you had to go out of your way to get entertainment. Yes. Today's special escape from Sobibor. Then of course you exaggerate heavily. Yakura masahiri oguo gigo. Anyito sio gemanga. Ene kemua inyu. Ndio kwanyu uri ringa njũĩ ithatũ. Ringa njũĩ ithatũ no hũrwo mbara yaku wa 10 uri ireku. Watuĩka karenda wĩ gwatuka ũtekũmenya. Yes. Rĩu kwĩna nduma. Pauma okona nduka nĩ ihingirwo. Ukauga hau. Rĩu ũingĩrie thenema ya mathaa maya. Merĩ. Na ũingĩrie igĩrĩ ĩtigĩtie. Ũgagĩtahwo ĩ. Ĩgagĩthira harĩa Arnold Schwarzenegger akua kaiki gake. Kuma kũrĩ arĩa ekũhũra akĩmetia mũhiki wake. We are from the struggle. Reure. Metokaya. Gari. Motogari. Metokaya ine irwo nĩ rĩrĩ. Kamaru nĩ na ngari mũno. Akiuga ndĩrĩ mwago na wekacia. Ngari itirĩ mwago na macio. Cithũka hĩndĩ o hiki. O mũthenya o hiki. Acoka akĩina rũthia atĩ ndaigua rũgĩkwo cover nĩ Mũigai wa Njoroge. Rũrĩkũ? Ĩrĩa mũkũgũra Toyota. Arambe yokire na Jomo Kenyatta. Nĩ ainagĩra Toyota hau. Na Mercedes. Na Mercedes. Reason being, you see nowadays, ngari iria wow-wing rĩ nĩ irĩ gĩkĩro. Nĩ kwagĩire ngari citawawaga andũ. Ngari ũtangĩahũra andũ mũno nayo. Tene kĩndũ gĩothe kĩaruruma na gĩgakua andũ was wow-wing. Bora ni gari. Yes. Ona tũtiamenya atĩ gwĩ citehũra na nĩkĩo cigagwo handũ kamũharũrũko-inĩ. Arũme ikiai. Mona aingĩra amĩrekereria nyumuge cia nĩ athiĩ. Kumbe athiĩ kũrumĩria arĩa mbere. Ngari cia situa. Yes. Because vehicles back then used to be jalopies. Wakora mũndũ agũra ngari ngũrũ rĩ nĩ yako ĩ ngũrũ. Ngũrũ piũ. Ngũrũ prop. Hinyu. Yes. Ngari ĩcinĩtwo nginya yaku ĩruguo. No never mind kwĩ ngari rũgongo. Cietagia guoya serious. And they were rarer than rare. Ngari cia kwendia guoya nacio itiarĩ iwa regular jalopies. No. Yes. You see ngari especially mũndũ agũrĩte showroom njerũ rĩ nĩ wendagia guoya rũgongo. Yes. Ngari ya mbere yendagia guoya mũno na icio citiatwaragwo gĩcagi mũno. Mercedes. Yes. Mercedes. Beji. Hey. Beji ona iria nyingĩ andũ monaga rũgongo rĩ wakoraga aitha mũndũ akorwo andĩkĩtwo ndereba nĩ mheshimiwa. Mũthenya ũcio tondũ kuma ũndũ rĩ arekererio the priced motor vehicle. Mercedes ciakorwo KZ kĩndũ na KX kĩndũ. Akarekererio ambate nayo. Yes. Na ndĩngĩrara gwake mũciĩ. Nĩ irare birithi. Nĩ borithi ĩrĩa ĩ ikuhĩ. Yes. Irare kũu. Beji nĩ yendagia guoya rũgongo. Proper. Mercedes. What are you saying? Mercedes. Ona arĩa ũngĩthi kũndũ ũkore
bica cio hiki ciĩna Mercedes ĩrĩa yarĩ na mũniũrũ mũceke nĩ wamenyaga it was either borrowed or there is a time that family had money. They were affluent. Yes, they had cash flow. Yes. Taru hege my lady Fafa wa cirari akwa hũrĩtwo nayo yake Natco nĩwe atwarithagia Mercedes yake Natco. Arĩ mũke Natco. Arĩ mũke Natco. Wĩciria yararaga kĩama arahũthĩti. Ti akũraria thome. Natco haha tũrereirwo nĩ okaga nayo nĩ twendagia guoya ũcio. Ici ndĩci Benji Natco taxis ndio gũtiarĩ Uber ciarĩ cia memba. Yes ciarĩ cia marodi. Wera Mercedes ĩrĩa ithuĩ tuoĩ rũgongo rwa gwitũ. Yes. Nĩ ya Wasiri JJ Commodore. No, he had a big one and he kept changing. I think there's a big S series. Yes. Ũcio no mũndũ ũrĩa wambatagia Benji rũgongo rwa gwitũ. Oh yes. Negoka na Fendera. Wega biũ. Ũkamenya Wasiri uko. Na nĩwe Mercedes ĩrĩa yendagia guoyari ĩrĩa ya Wasiri rĩ. Nĩ arĩ mbathia. Yes. Yes. Nĩ acokagio mbathia. Wega. Na nĩ mbathia ya gũka nayo ti fabrication. Ti mbathia iria ciakĩrĩtwo cato-inĩ. Na cato cioko ũguo. Ici ciataha rũkũngũ. Ici nĩ kateni. Yes. Custom. Ati enda kũhingũra gĩcicio arenda mũmuone. Egũtwara mbathia aihingũre gĩcicio agĩake. Fresh air. Fresh air. Yes. Na ndiakorwo na mbathia icio mwena wa ndereba nĩ haha thutha. Nĩ thutha. Yes. Tondũ mũnene nake agĩkuagĩrwo thutha. Absolutely. Na no akorwo rĩu nĩ agĩikarĩte wega hau. Arenda onwo mena u. Ndio ũtiũkĩte tin. Yes. Mũnene akorwo nĩ agũikarĩte Kĩũndũ kĩega gĩa gwĩcokeria ngatho. Magagĩcokia mbathia agĩoka rĩ mũhithe. There was that one. He marodi mangĩ namo na ngari yo mũno rĩ yakona andũ predominantly athomi. Yes, scholars. Volvo iho yarĩ yakona. Volvo nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩ mĩbathomu rĩ Sami Mũraya nĩ arĩ Volvo ĩyo. Yes. Volvo iho yarĩ yakona with a very large bonnet. Yes. Ĩyo yarĩ ya marodi. Ĩyo rĩ. Yes. Na ndĩarĩ andũ aingĩ. Bana. Actually niĩ ndo ĩyo ya Sami Mũraya na ya Jimmy wa Gĩtundu. 44 yarĩ na mũrango wahana tarĩ bulletproof. Yes. Nyamũ mata. Yes. Ona hando ya mũrango yori yarĩ iria cia thiriva. Yes. No, that Volvo ĩthũndĩtie handũ ũguo nĩ mwamenyaga kũndũ kũu nĩ gũcerirwo. Kwĩ mũndũ wĩ kũu na he kaũndũ augaga bũrũri-inĩ. Absolutely. Na yarĩ na tũ headdress twega mũno twa itĩ. Na itĩ cia blue. Yes. Na kaindi ngari itiĩkĩragwo tinti. Gũtiarĩ tekinoronjĩ ya tinti. Na iria ciakorwo na tinti ciakorwo ciũkĩte nayo. Yes. Tondũ ngari ici nĩwona aretha wega we thĩinĩ. Wonaga interior na kĩbara wega na speedometer. Yes. Volvo ĩyo nĩ yendagia guoya mũno. Yes. Mũrũthi na ndĩrauga 504 ti ĩrĩa ĩngĩ ĩkuaga mahuti ma ng'ombe. He 404. He mũbobо. Naguo ũkorwo wĩ mũmaku. Wĩ maitho makorwo mahana makĩria ma mũjuici kabiri. Ti ũcio. Acha. Tũrauga fae. Ĩyo nĩyo yetagwo mũrũthi. Peugeot 504. Ĩyo nayo nĩ yendagia guoya. Na at least ĩyo rĩu arĩa tũngĩetire hĩndĩ ĩyo by the standards, the upper middle class. Yes.
ne afondire muruthi mundu angiathiria nao gicagi kwao ri ni kwereka heka undu aguga kundu kuriku Nyairobi. Yes. Muruthi we ana sesa na he kahwil kapu ekiragwo kuguru-ini kahenagia kari na muru gacoretwo through the logo of the lion ikaritio na nui muruthi ni wararamaga it was loud actually ngari ĩngĩ yarĩ very loud na andũ matiamĩtambũrĩte rĩ nĩ mbikabu yetagwo Tafa. No, that thing was loud. It was heavily loud ona wĩ thĩinĩ. Technology ona gĩthĩ itioranĩtwo. No, it was very loud and not very strong. Tafa. Well, the Hilux was fathomable. Around the magazine, as you matter to Naki. No, I correct quick guard the weather, especially in the 90s, early 90s, thereabout. Here, Wogo Egioneki, Negarietago, Muso Sangyong. So no vile kumenya yainirwo. Yes. Ni aidiro ni I think it's Jemima Thiongo na ini yake. Ni mainangeire we Muso. Jemima Thiongo na ini yake atiri. Hakisema utaenda na Muso hakuna atakaye. No, the Muso Sangyong was like the Range Rover today. Eto la diro fa icio cia kiro ke iguru ri sitiathire rongo. Sa. Musori. Ndui kwaje yari na kahuria. Na kavinka huria haha bonetile gako karolete mbere. Muso Sangyong. Yes. Muso ni wenda yagwe. Ona kugeira Muso horo ju no waragiririo wega for a few months. Nikurokite ageni ya gikiro kia iguru. Yes. Marokite na Muso. Kana Muso we. The Muso Sangyong. Nagan Neturaga Muso in the market. You see what happened is a time Neoma designed you see the Mercedes SUVs. Which Neoma designed the bodywork. Yeah, Mercedes. You must this mother the car the Trimesia ML, the GL, sure. Which here Maketa near or Makiana Tamahara Kido, but it's still there. Sangyong they still do Musos. Yes. Muso na guonebe didiegua. Yes. Nekiro kwa jawa corona eta what ya mwesi muaro ogoro ko kwanyu. Jakwe. Yes. Ucio no ambatirie Muso rogongo. Muso Sangyong. Wicoko kihihio. Yes, ni wahihirio. Kabeini ine. Na nyota wa Finista Motors yagithorerwo chuma. Noguo nake niguo nire giti. Ni undu wa sympathy. Ndia ndakuninwa. Nenie marethaga. Yes. Akigiri guthaka motho yo. Nakanu. Yes. Let me tell you. Kweli gabito kaya enda yaguo. Muno. Yes. Ucoka uyu kari uyeta gonde Toyota Surf. Yes. Toyota Surf ni yari iguru. Iyo yari high rider. Oh, high rider. Ni pika vuyo ya na hata kamwana yakirete kanyatha. Oh, Surf is the other one. The Surf is the other SUV. Yes. Ebutia chokile uyu kana the Prado. Yes. You asa ndio neusanga woka ushago sai. The mighty. The mighty Prado. Oh yes. And the Fiat. Yes. Fiat. And a Fiat. Betoka ode adagia guo ya. Kwa Muso. Ana chesa. Like most of them had political inclination. Mono. Shamba la wanyama. It was an entirely political, heavily political. very heavy. Yeah, you know. Ginya Mr. Hiki Mayor, look at all of them. Ora Ginya Mayai Waziri. Mayai Waziri wa Maradhi. Yes. Akina Kifo Kisimani. Even the government inspector. They all have political undertones. So
Kou nĩ ku overreact. Yes. Na rĩu rĩ mahĩtia ma thirikari ku make miscalculation rĩ. Yes. Nĩ kũnenehia kaũndũ gatararĩ kanenehe. That's the thing. Tono ukona ona hihi ti thirikari ya igũrũ mũno. No some power movers. There's some people down here who feel apana. Rĩu no nĩ ũndũ wa kwaga that wisdom rĩ. Yes. Makanenehia ũhoro. Yes. Actually thaa ici mũndũ wothe nenda kũmenya atĩrĩrĩ mũthako ũcio karĩ ũrĩkũ. Oh yes. Karĩ nĩkĩ gĩkĩ mũthako-inĩ ũyũ. Because like many of us did not know about that place. Yes. Tutiroe. This is the 63rd National Drama Festival. It is true. Ona ndigwĩciria nĩ kũrĩ ĩkĩrĩ ya attract attention teno ya 63. Actually, the last time we had something that attracted this kind of attention, nĩ hĩndĩ no kamwana kaetwo Otongolo. Yes. Ramurikana. Otongolo. Ogwamfumbe. Now this one, everyone knows there is a drama festival. Hau andũ arĩa marekire ũrĩa marekire hau thirikari-inĩ ĩrĩa. You don't understand the playwright is Cleo Malala. And he has been doing that for the longest. Yes, he's a playwright. Niona ngĩmenya Malala ndamumenyire nĩ kwandĩka mĩthako ya ngerekano. Yes. Rĩu agamaigua barabara yanze gare rĩu ũhoro ũcio hau nĩ ũramaritũhĩra kidogo. Rĩu nĩ mekũmenyera tondũ rĩrĩ. You know the moment you occupy a public office. Yes. He maũndũ ũtangĩthema. You cannot tondũ rĩrĩ and you cannot be. You know, I remember Uhuru Muigai Kenyatta, His Excellency, speech-inĩ yake mũthenya mwakiuga atĩrĩrĩ. Hĩndĩ okĩra akarora Facebook akahũrĩra mũnene wa borithi akamwĩra tũtingĩnyita andũ acio othe. No ũkĩihũririe thero ciothe. Andũ acio othe comment 10,000 tũkũmaruta kũmũra kauga manyite othe. Akinya andũ akiuga nĩ uma Facebook marĩ macio. So you cannot be that petty and insensitive. Nginya rĩu ũthiĩ nginya rĩu kwagagia ciana. Rĩu mahĩtia marĩa mangĩ manene mekire. Yes. Nĩ kũhũra ciana na tear gas. That was very, very unfortunate. Now it beats any logic and sense. Yes. Kũhũra ciana na tear gas nĩ ũndũ wa kaũndũ gekagwo nĩ ciana. Yes. Ũcio nĩ ũndũ mekaga na no maũndũ mau no mekagwo na ithuĩ twĩ thukuru. Yes. There's nothing big. There's nothing big and new. Ithuĩ twekire wetagwo atĩ wandĩkĩtwo nĩ Robert Mũrathi. It had very heavy political undertones. Now we did not get this kind of repercussion. Rĩu ũcio nĩ mũndũ ũroya mũcinga gũteng'eria mosquito. Yes, because it's a small kids. Hawa ni watoto wadogo sana. Yes. Kau nĩ kaũndũ kanini mũno. Mangĩrekire tu just let it pass. Yes, I mean. Mũthako tondũ gũthakagwo mũthenya mũgima rĩ. Ũngĩthakirwo ũcio thire and we go to other things. And that's the thing. Actually, everyone now wants to watch the echoes of. It's called echoes of what, Mudhoni? Echoes of war. Of war. Yes. And just like that, echoes of war. He's actually don't know marauga erehio moke mone. Nyamu nerehio. Kiegami. Nĩkĩ kĩu thirikari ĩragĩria erehio kĩ Wima Fest moke mamione. Ndagwetha thirikari nĩyo hĩtia. Rĩu mũndũ wothe nĩarenda kũmenya one mũthako karĩ kĩ wĩna kĩo. Nĩwe kĩndũ kĩragirio nakĩo nĩ kĩraisaga a lot of questions. Absolutely, people want to know why. And politicians na inyuĩ nĩtũmuonire kũu mũtiakona inyuĩ mũrathiĩ go take advantage. Don't ya kũigĩra maũndũ ma ciana. Yes. Nĩnyonire nginya marũgamĩte makari igũrũ. Well, and I hope the missing ones have since been found. We'll follow that up. I hope so. Tondũ nĩ kũgĩire na kata rĩu nĩkĩrakũra nĩ rĩrĩ nĩ kũ overreact. Borithi mathi kũhũra tear gas. You know, of course ciana nĩ igũ panic. And everybody starts running helter skelter. But we hope they are safe. Well, we hope so. Certainly we hope so. And let us have tolerance. I mean, na andũ arĩa me ofici-inĩ cia mũingĩ tũmacokerere ũrĩ. Yes. If you occupy a public office, expect such things. Yes. The biggest challenge in this country and the biggest priority we have is not the play by Butere girls. It is not. Yes. So don't come telling us here Tiagado. Hiyo ni kuovadu. Tuina maũndũ maritũ muno. Tũbatiĩ tũkĩndirwo namo. Instead of focusing our energies go thogotha ciana. Yes. Kũgiragia ciana icio drama ũrĩa marenda. It is wrong. From all angles. Yes. It's wrong. Speed yo mena ona energy rĩu nĩ mariactagĩrwo
uguo maundu maria maritu maragia bururi uyu exactly ti tundu tunini ta tuu oh yes